No ni ndakora kabura Ngai Mwathani akĩndehe ciana nemi. Ni ndingĩenda na hanini ona ndeke mũguo. Manyitane na mũndũ gwĩtwo Nyarigi nake Koremi ahania gĩtheri. Nĩ ciana cia kũrĩga citano. Iyo cia kĩanda cikagiria nginya andũ makĩhĩtũka. Ũkona ciana igũikĩria mahiga. Na nĩ hĩndĩ ndona ta Nyarigi aikenio nĩ kaũndũ kau mũno. Daddy wathi kũgweta maũndũ ni itarĩ wa tondũ wathi kuga atĩ ni makagai. Ona ndũmakĩte Nyarigi. Maitũ nĩ kĩĩ ũroneka ta wĩ ndũndũ ũrenda kuga? Ta gweta maitũ. Athiĩ kwenda kwambĩrĩria kuga atĩ Nyarigi atĩ ndũngĩenda nyitane na ciana ciho nemi mũndũ gwĩtwo ithaa Nyarigi. Na ta mũthenya ũngĩ mũndũ gwĩtwo Nyarigi maraitaga mĩigua bara. Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ gatũrũme karĩa gatũraga muoyo ũkarĩu. Atĩ Nyarigi ũrekaga atĩa atĩ waita kĩ? Igua rĩu niĩ topic nduma yakwa rĩu nĩ ya shift nĩ ya ngora rĩu atĩ rĩu nĩ niĩ mwĩhia. Nĩo maraitaga mĩigua bara kana nĩ Awangari tondũ ndaiguire ta hae na ciana ingĩ. Awangari anga na ciana ingĩ. Okay, mũndũ gwĩtwo ithaa Nyarigi nĩ wokorwo gwatongoretie rũbũtũ rwa ciana iria irarema na kwaga na itũra. Githĩ ndũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa gũtongoria mũndũ gwĩtwo Wangari magatinia nginya mũndũ gwĩtwo Ng'ombe kĩrĩa Mũting'oe. Kanyarigi katarĩ mũndũ ũkũrema mũno na mũndũ ũtekwenda gũthikĩrĩria nginya ũrĩa arerwo. Kanyarigi katukotarĩ ko gũtũkũra maitho. Niĩ ndakĩmũkũria maitho kũigua coco nake maũndũ marambĩrĩria kwaria haha. Niĩ nĩkĩo toimwo na niĩ ndoimata na ngathiĩ niĩ na ndicoke. Tondũ ũreciria mũndũ gwĩtwo Nyarigi ũgũthiĩ nginya kũ? Ta mũrie. Nĩwenda gũthiĩ nginya Gĩthumo? Ndũkwenda werwo wagana nĩ wagana? Kwanja mũndũ gwĩtwo cũcũ wa Wangari ũcio ũraigua kĩgwetwo haha. Cũcũ wa Wangari arakayũrũrũkĩte ta mwana. Kayũrũkĩtio nĩkĩ? Githĩ ndũraigua mũndũ gwĩtwo Wangari nĩ andũ a gũita mĩigua bara. Kamũndũ gwĩtwo cũcũ wa Wangari ataragĩthecirwo nĩ mĩigua mũno. Nĩguo niĩ ndarigagwo nĩkĩ atĩ na iratũ na nĩ mũndũ mũgima. Aya, tũtikwaria ũguo. Mĩario ũrenda kwaria mĩnungu haha-rĩ. Tũtikwaria tondũ we tuage nĩ kũmwĩra ekĩre raba kana iratũ kana ndekĩre. Niĩ tũgĩita mĩigua nĩ ndetĩkĩra basi. Tũgĩita mĩigua nĩ tuwe ndaitagĩra. Niĩ ti cũcũ wa Wangari nĩ ndaitagĩra nĩ mũtumania ũramũnyitire. Nyarigi anga tũgũtwara borithi we. Borithi anga nĩũkuonaga nayo. Rĩu mũrathiĩ borithi ndeka atĩa Daddy? Nĩũraigua nginya ũrĩa ũroria ndũramenya borithi gũthiagwo gwĩkwata mũndũ gwĩtwo Nyarigi. Kaborithi gũtatwaragwo andũ arĩa aganu tawe andũ arĩa maganĩte ta njoka. Andũ arĩa maganĩte ta njoka nĩo matwaragwo borithi Nyarigi nĩgetha makarutwo mĩtugo mĩega. Nĩ ndona nĩ wambĩrĩria gũthũka na harĩa njuga ndikwenda gũkũhũritha nĩ ngwenda wambe ũtandĩkwo mbokora cia thutha. Ũnyite thĩ ĩno ndĩrĩ na itherũ mũndũ gwĩtwo Nyarigi. Na ndoiga atĩrĩrĩ Nyarigi ũmũthĩ ũyũ. Ndoiga atĩrĩrĩ. Taigua mami gũkwanja kũgweta ũguo nyatagia guoya tondũ ũmĩbangaga ĩwoya na ya kũrĩa Vietnam niĩ ndiendaga. Nĩguo ndĩrakwĩra Nyarigi. Ndoiga atĩrĩrĩ. Ndikwenda wana na ndikwenda waganu na tũtikagiane nawe na tũtigathumbũrane. Tondũ ona tũgũthumbũrana na ndeto ndĩgũkorwo ĩnjega tondũ nĩ tũkũrehania thĩna. Nareke ngwĩre Nyarigi. Nyanyirie maũndũ mamwe ũrutĩte kũ? Ndiũĩ nĩ woni na maũndũ mamwe. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ nyũkwa. Cũcũ wanyu haha. Arauga nĩ mũthumbũra rĩmwe. He ndĩ wĩrĩga nginya kũmũhũrĩra nguo atakwĩrĩte. Rĩu gũkĩhũra nguo ningĩ gwatuĩka atĩ nĩ mũgumo ndagĩtama Daddy. Aya. Nĩ niĩ ũroria ũguo? Igua rĩu nginya ndĩrendwo nginya njarie niĩ gũkũ niĩ ndĩ wau. Niĩ rĩrĩa ngathiĩ gũkũ mũnjage mũkanjia kũndangathia mũkĩnjaragia ndomokete irima. Ndũthiĩ kũrĩa ũkwenda gũthiĩ Nyarigi kora gĩthaithwo iningo na harĩa gũgĩtũraga kamũndũ agĩtũraga gĩthaithagwo ta mwana. Ndũngĩtũra ũthaithagwo ta mwana mĩaka yothe mũndũ gwĩtwo Nyarigi. Mũndũ akinya handũ nendaga gũcenjia na agatua
na agatua riu ningwenda guikarira na muikarire mwega no ti guikara na muikarire hindi ciothe Nyarigi ati wakwenda gugithaitha gwata mwana ati Nyarigi nginya rira wike uru no thaithwo Nyarigi Ni tuguthaithwo ni ndenda guthaithwo ni hakwa ni ndenda kugana na freedom ya gwikaga maundu makwa ni itakuingirithwo urekwo ukaga na no gikora wothe ukwenda thiini wa thi wiroreirwo waitira andu miigua na mugathi kwaica miti ni mugitua maembe mukiyaga Nyarigi urenda gwitua muito Nyarigi urenda gutwika muici gitwikire muici ko kai gutua maembe kari ori maipa akire magutuo dadi aya riu tugucanie nawe ukwenda tugucanie nawe ni urarerio ni thoguo ni urarerio tugucanie na thoguo riu urenda mugucanie na thoguo ndukimwime gitio guo urenda Nyarigi ndumuime ndukimwime tutigukena muno ndumuime taigua tete muime Nyarigi ndeka wega muno ni gukua no muthi riu wakinya nikete nikunana coco oguo ndiagiriirwo ni gukena ni gukua na Nyarigi ni ukagiriirwo ndirakiraga no riu ri tukenda kwanjia kunjithithia Nyarigi na nginya tutiirigaine nikenda coco nigetha tuthungumthe rimwe meri tareke nguria atiriri Nyarigi na ningukanagia na ndiona atonyitaga coco ona tutairigaine uroka unjarukite na irumi ni ndikurumite Nyarigi na no nginya ugetikira ngakwira maundu ma mothe njagirwo ni gukwira kana ndire cuguo we cuguo tigaragai ni ukunuma kamundu gaka ndi cucu wanyu nigutuiga ndiraragai tukigwete niko kuu ndaigua Nyarigi Ngai mwathani murathiite gutubira ati ndemu ni nakuu mucii nakuu kianda kakwageire ndemu na ndiatigiriire ndemu no maundu magicetagira cucu riu kwina ndemu nene muno yakitwo ena mai Ngai mwathani katugirwa twatubira kiki-ini cucu Ngai witu Nyarigi ukaingira mai-ini ma ndemu ndikite ndiiki Nyarigi ni mundu akuaga hake uguo tete ndiui nithui cucu na nduratigira no kahobia muturire waku Nyarigi nindatiga na ngahobia uguo roiga no gacoka gathii gutubira ndemu ndiraingiraga biu mai-ini ni gukukira ugururu ni handu hena thamaki hena thamaki cikitwo na nindi irakura nindageretie kunyita kamwe kokoragwo na nduano aca ndakeri gukandaibira na moko riu Nyarigi ni hindu urenda guthukia muturire waku na Nyarigi ni ngurutite maundu maingi megie muturire na ngakwira Nyarigi mundu naingiraga ugwati-ini tondu aturumiriire arata riu uranjira ati ndwatubiraga uri wiki ati tondu muratubira na andu angi hatiri thina Nyarigi ugwati ukoraga mundu we iki na ndigacoke gucokera ndigacoke gwika atia riu aratakwa matua guthii handu nie makandigata ndi mwana ndakwira ugwati ukoraga mundu we iki ika maundu maya matangiuikio ugwati-ini Nyarigi ni wanyita ndikwenda uthii muno ningwenda twarangie tondu ningwenda hindi mugatuika mundu tondu thaici ndi nyamu cucu ndoiga mundu wirugamĩtie yes one niĩ ndiĩrĩga gũthiĩ kwa cucu no kũgirĩtie tiga kũnuma ndũkĩũra njĩra ndwĩrĩga gũthiĩ ngarigwo kana nĩ kũgirio kana nĩ gũkĩhũrwo rĩu nyuma na kĩũria nĩ ciũria wĩnacio kana nĩ gwa cũguo ũrenda gũthiĩ ndoria atĩrĩrĩ we no wende thiĩ gwa cucu niĩ ndingĩrega nĩwe ũkũmenya kana no wende gũthiĩ kana ndũngĩenda na nĩũratarĩria ũru mũno ũmũthĩ ndũĩ nĩ ũrakũrĩ no ngwenda gũthiĩ ũmũthĩ kana rũciũ no ndirĩ na fare oya kĩoneka ndũgathiĩ nĩngwenda kwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwenda itangĩenda ũkũnyonera cigana ndũ mbia cia gũthiĩ gwa cucu karĩ nĩ ngũheaga mbia nĩ ndũĩtiwe no nĩ ihoya ndĩ narĩo kũrĩ we ũkũnyonera tata cigana ũguo aha mũthiaga na mbia cigana ona ũngĩhe nuthu no njega nuthu nĩ mbia cigana nĩ ngiri hĩ rĩu ngwenda cigĩrĩ no ona ũngĩthiĩ ngũruta kũnona ũkorio bado nĩ ũkũhutio bado ũmĩongerere
Toni nginya ku? Ndiwe wega. We, na mugathi nau? Ngathi ndigathi ndikĩora ngĩnderia. Nĩkĩ fare ĩnene ũguo? Ndiwe mbia cia gũthiĩ tu. Niwe cia gũthiĩ. Cia kũhũthĩra ndĩ kũu. Igua ũyũ. Ona ndĩ gũkũ no hũthĩra tũbia. Na nja gũkĩgũra cũcũ gacukari na mũgate. Aya nĩ ma ndũngĩthiĩ ũrũgamĩte? Tondũ nĩndohĩgithĩtie ta tene. Ndũkĩreke ngũhe 200. Ngũruta kũ 18. Ndiũĩ. He mũrata ũngĩhoera kũrĩ kĩndĩa onakorwo nĩ 5. Ndigwĩciria. Karata ku gatakoragwo kanyamu. Batie kwanja kũnjirithia nyito okorwo nĩ ũrenda, okorwo ndũkũhota ũkĩmenya nĩ atĩa. Ikaikara nacio wongerera nĩ ngũka kuoya. Aya, oi. Mr. Harĩ mũirĩtu twathoma nake tene mũno ngĩthoma wetagwo Ikaria. Ikaria. Nĩkĩ ikaragia? Nĩgũndakwa nĩ gĩtwa rĩrakĩheirwo na nĩgatũrĩte hũthĩrĩte ndarĩ arĩcenjia tondũ nĩrĩega tondũ nĩtira ndonga ndaigua mũirĩtu kwa ndoretwo Ikaria. Niĩ ndamũrĩgia atĩrĩrĩ, mũndũ Ikaria nĩ baba nĩkaga nĩwe. Agakiuga nĩwe? Akaja nĩwe wĩtagwo Ikaria. Nĩkĩ Ikaria nake eka? Ikaria nĩatũra mũno atarĩ ahika. Arabu Ikaria twĩ thukuru-rĩ, ndarĩ kĩndũ aharaga. Arĩ mwandĩko mũthaka mũno. No akobire kĩrĩa kĩandĩkĩtwo. Kuga atĩ ndarĩ kĩndũ aharaga? Ona kĩhakuhĩ akobie nginya rĩtwa rĩa mũndũ agĩicĩra. Nĩaicĩraga? Arĩ mũicĩri ta kĩndũ kĩngĩ. Ikaria tũra-rĩ. Finally Ikaria nĩonire mũthuri. Mwathani twarogocwo. Botige, tĩti ũhoro wa mwathani agocwo haha. Tũtikũmũgocithia? No nginya agocwo hĩndĩ ciothe no rĩu haha nĩ ti hega. Ikaria tondũ nĩ mũtheru mũno tondũ haha gũgĩthamba na kũnyua maĩ na mathimũ na mamindira na kĩ ekĩra mindia cia mĩthemba na makuo ma goro tondũ nyonaga tũbia. Ikaria akĩhikio nĩ mũthũngũ. Ũka Jesu ũka rĩngĩ. Ikaria nĩahikio nĩ mũthũngũ. Ikaria kiugo kĩrĩa oro gĩa gĩthũngũ no come on. Come on. Ndarĩ kiugo kĩngĩ oro gĩa gĩthũngũ ona kĩrĩkũ. Ikaria-rĩ, mũthũngũ-rĩ akageria nginya kũmwandĩkĩra rĩu mũthũngũ amwaragĩrie na moko ta Ikaria nginya ta atoĩ kwaria. Na Ikaria tũbiũko mũno tondũ Gĩkũyũ agĩkĩrũĩ tararara. Ikaria anjĩta maita merĩ matatũ ndĩmũtabutĩre wa mũthũngũ aroiga. Na nĩũĩ gũtabuta we? Gĩthũngũ ndĩrakĩigua nĩkĩ mũndũ ũyũ nduona tũkĩona ibindi rĩmwe nĩ ningĩ ũtaragĩrĩra athũngũ maroiga kũrĩa TV-inĩ. Ikaria ndathi gwake thikũ 2-3 nĩngoretwo nĩndakwĩrĩte ndacerera Mutuma na ndakwa nĩ Ikaria. Ikaria ngona mũthuri akene na tũbia na igũ maikarĩte wega-rĩ. Kamaikarĩte mũno? Mweri ũmwe. Ikaria no kũrĩa ngũrĩa kũu ngũkũ na ngarĩa sausage na ndũ na tũigũ twa bata. Ikaria kahe tu fare yake tũtaigana ngainũka. Hĩndĩ ĩmwe-rĩ, hĩndĩ ĩmwe ndatabuta-rĩ, ndiramenya we Ikaria we ndũĩ. Hĩndĩ ĩmwe mũthũngũ aranjũria atĩrĩrĩ, ũikaraga kũ? Ndiramũcokeria mũno ndiramwĩra njikaraga kũ na niĩ ona ndirĩ wĩra ona ndingĩthora ũngĩhe kĩndũ gĩa kwĩrũgamĩrĩra. Mũndũ gwĩtwo mũthũngũ-rĩ ararutĩra mbeca cigana ũna. Ikaria arathamia kanua mũramũne mbeca ciake. Ndiramwĩra atĩrĩrĩ mũthũngũ aranjĩra atĩrĩrĩ ndĩmũtwarĩre mbeca ci ngamũigĩre bengi. Na nĩguo? Mũnyaka Ikaria ndaraigua ũrĩa tũrerana. Ndiramenya kũu ndigacoka rĩngĩ. Ũramaiya? No tũtarĩkia ũhoro wa marĩhi. Nĩkĩ mũndũ ũyũ? Mau nĩmo ndĩratuire marĩhi makwa na ndaraigua kwa Ikaria ndigacoka. Nduĩke interpreter wa tũhũ na magoti-inĩ kwĩ interpreter mũndũ akarĩhwo. Nĩkĩ mũndũ ũyũ?